UMUTHI arĩ gatano ka mũthia wa kiumia gĩa kwĩhinga mweri-inĩ mũtheru wa RAMADHAN, Etikia ndini ya GIITHIRAMU kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ mamũkĩrire ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Munini wa President RIGATHI GACHAGUA nĩ anyitanire na Etikia ndini ya GIITHIRAMU kuma mwena wa Rũrĩng'ũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa matugire na ũteithio wa irio nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ yao. Huyu PS nimwambia apange mchele wa kutosha, maharagwe, mafuta, na jana nikatafuta rafiki yangu nikamwambia atengeneze unga ya mahindi na pia ile ya ngano ndio muweze kutengeneza chapati na kaimati na maandazi na kila kitu. Gachagua nĩ orĩtie mũingĩ hamwe na atongoria magĩe na ũnyitanĩri hĩndĩ ya mambura maya, akĩhinyĩrĩria bata wa gũikarania na ũrũmwe na thayũ. Mĩhang'o ta ĩno nĩ twarithirio na mbere kaunti-inĩ ya Narok, kũrĩa makĩria ma famĩlĩ 300 ciamũkĩrire ũteithio wa irio kuma kũrĩ ikundi cia Musalia Memorial Foundation ũnyitanĩri-inĩ na Ahadi Kenya Trust. Akĩheana ũteithio ũyũ, mũtumia wa minista mũnene Tesi Musalia nĩ orĩtie mũingĩ wa bũrũri wĩikaranie na thayũ hatarĩ gũthutũkanio na mithingi ya kĩndini. Upokee chakula tumekualetea kwa heshima. Tafadhali. Thank you. Ritana rĩrĩ nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust Stanley Kamau, akiuga mũingĩ wĩtĩkĩre gũtuganaga na ũteithio wa irio mahinda kwa mahinda mũno arĩa matarĩ na ũhoti kana arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa. Tũkĩte gũkũ nĩgetha tũteithie aithĩramu ya gũkũ Narok na tũkorwo twĩ nao nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteithania. Kwa noguo Etikia ndini ĩno nĩ maitikire mũthigiti-inĩ wa Sakina kaunti-inĩ ya Mombasa igongona-inĩ rĩa mahoya rĩrĩa rĩgũtongoragio ni Sheikh Abu Kutada. Tunawahimiza Waislamu baada ya kumalizika Ramadhan tusiwe ni wenye kurudi katika maasiya na wala tusiwe ni wenye kugura majumba ya Mwenyezi Mungu, tusiwe ni wenye kugura misikiti. Ibada ambazo tumezifanya tuomba Mwenyezi Mungu takabalie. Tuomba pia sisi tushirikiane, tuzidi kupendana. Etikia ya makiuga muthi wa gatano ka UMUTHI ni kamwanya kuona niguo maratiriha kiumia kia muhingo wa mweri mutheru wa RAMADHAN.